Mwaki ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Yesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbe
ĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ
rĩrĩa Jakubu tũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo tũgũkirĩrĩirie twetereire connection ya Pastor Grace Roman kuma kũrĩa Austria no hena kahitirabu kanini na ndĩretĩkia kamũira tũrĩkĩrĩrie na tũkorwo twamenya kana nĩ atuĩka connected na nĩ athondekwo wega nĩ ekũingĩra ihinda rĩu rĩngĩ kana ruci-inĩ kana hwa-ini. No Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngakorwo ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtacenjagia no ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga
na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana nĩgetha tũtungate hamwe mahoya-inĩ ma hwa-ini, tũtwarane hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthiĩ na ũrĩa Ngai witũ egũtũtwara na ũrĩa egũtũtuga, na nĩgetha tũhote kũgĩa na ũtungata ũkũgocithia Ngai witũ, ũgũtĩithia Ngai witũ, ũkwambararithia Ngai witũ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, nĩ tũmwendete, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime, o kũrĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-ini. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũcokanĩrĩria ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wamarahũra, wamokĩria, wamatindia wega, Ngai na wamagomania thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra wothe tũkũruta nĩ waku, wĩgocithie naguo. Wĩra wothe tũkũruta nĩ waku, reke hinya waku wonekane. Theria meciria makwa na thakame ya Jesu Kristo, theria ngoro ĩno yakwa na thakame ya Jesu Kristo. Ndĩkae rĩu kwĩnduma gũthugundwo maũndũ ma ũru, ndĩkae gũthugundwo maũndũ ma waganu. Twehererie haro ciothe Mwathani, iria Ngai kĩgongona kĩa maciorotetwo na ikari ũhoro wacio nĩ mika. Twĩ moko-inĩ maku, tũĩ hinya nĩ mũingĩ, na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ambanĩrĩria na ithuĩ, twĩkĩre hinya, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo ona ũtaũku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria maũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na wĩkaribu sana na wĩigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai onokorwo nĩ twacererwo hanini no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ ũrĩithĩtio nĩ Ngai na ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Niĩ nĩ ndatinda wega harĩa ndatinda na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ngitĩrĩtwo nĩ Ngai. Ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11 na nĩ tũthomete ibuku rĩrĩ na tũgathoma reference ĩmwe ũguo na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũthomete ibuku rĩa Kũguũrĩrio kuma Kũguũrĩrio 1 na tũrehetwo ũguo nĩ Mwathani atũrehete kahora kahora agĩtũrutaga kũgerera roho-inĩ wake mũtheru agatũthomithia na agatũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo na Ngai ũyũ agatũhotanĩra rĩu agatũkinyia chapter 11 na ndĩretĩkia kũrĩ o kũndũ kũngĩ Ngai egũtũtwara kũrĩ o gĩthomo kĩingĩ Ngai ekũrekereria na ngwĩraga nĩ wega ũgakoragwo rĩngĩ na karamu na ibuku nĩgetha ũkandĩka harĩa twakinyia nĩgetha ũkandĩka date ĩrĩa twathoma ũndũ fulani na waigua ũndũ ũrĩa wĩho ũkaigua ũndũ ũcio nĩ twawarĩtie mũthenya mũna nĩgetha ũkamenya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na Ngai witũ nĩ araguũria maũndũ marĩa mahithe maũndũ marĩa marĩ kuo maũndũ marĩa maroka nĩgetha ũgatiga we gũikara wĩ nduma-inĩ ũkoragwo ũguũrĩirio mbere kũgerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkoragwo warĩirio mbere ũkoragwo ũpreparetwo mbere na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno nĩ tondũ ndũkoragwo wĩ mũhithe ndundu ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ a kenda mahithaga ndundu
kũndũ kũingĩ Ngai ndatũhithĩte ndundu, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũgwĩtĩkanĩria hamwe na inyuĩ ũguo, nĩ ngwĩtĩkanĩria hamwe na inyuĩ ũguo atĩ kũndũ kũingĩ Ngai witũ ndatũhithaga ndundu. Ũru mũingĩ ũgĩũka thĩ, Ngai witũ ndatũhithaga ndundu. Mĩrimũ ĩkĩrekererio thĩ, Ngai witũ ndatũhithĩte ndundu. Ũguo wĩ mũndũ ũpripĩtwo wega, wĩ mũndũ ũharĩrĩirio wega, na wĩ mũndũ ũraingĩra ita-inĩ wega. Ũguo thayũ na ũtugi wa Ngai nĩ njũĩ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na no tũgũthiĩ tũkĩharagĩrĩrio nĩ Ngai. Ona maũndũ mangĩ mahithe andũ matakoretwo makĩmenya na makĩguũrĩrio kana magĩtaũkwo, Ngai nĩ athiĩte atũhete ũũgĩ tũgathiĩ tũkĩmenyaga, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũtĩĩra Ngai mũno. Nĩ njũĩ we rĩngĩ hihi no wage gũtaũkwo, na rĩngĩ hihi mũndũ ũngĩ no ataũkwo, no nĩ wega gũkoragwo na handũ twandĩkĩte, handũ tũkaririkanaga maũndũ mamwe maritũ ma marĩa twarĩtie, nĩgetha ũkamenya raini ĩno ngerete rĩ, nĩ raini ya Ngai, njĩra ĩno ngerete rĩ, nĩ njĩra ya Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, nĩ kĩratungata Ngai ũrĩa we, nĩ kĩratungata Ngai wa igũrũ, tondũ ithuothe nĩ kugĩrĩria tũroigĩrĩria anabii a mathaara, ona arĩa marĩa mathaara makanĩrĩra mũno, no we nĩwe ngoro yaku, tondũ kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria, na nĩ gĩgwĩtĩkĩrwo wona wagĩthingata na ũthingu na ũtheru, ũgae muoyo wa gũtũũra tene na tene, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno agĩĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, na tũgathoma wega, na ndũigire tũtikuga kĩrĩa reference iria tũgũkorwo tũgĩcokera, no nĩ tũthomangĩte, na ndakwĩrire reference ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 10 no inyitithanio na chapter number 11, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ, tondũ ĩgũkorwo hihi ĩkirie kũringana na yatigana gũtigana o hanini. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na ũrĩa ũiguĩte na matũ maku ĩra Ngai nĩ thengio. Ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩguo nĩ tondũ wa kwĩyonera na maitho maku, cokeria Ngai ngatho. Ũrĩa ũthiĩte na magũrũ ũgakora na ũkona, na ũkamenya ũndũ ũyũ ti ũndũ mwega, kana ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega, ĩra Ngai nĩ tondũ nĩ thengio, nĩ tondũ wa roho wa ũmenyo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, tũgathoma nginya chapter 11, tũgathoma verse 1, na nĩ twaiguire ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana. Ihinda rĩrĩa tũrarĩkagĩrĩria chapter 10, kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo no nginya ũcoke ũrathe rĩngĩ, tondũ he kĩrĩa arĩire. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrarĩ ho rĩ, ũngĩrerirwo ũhunjie, ũngĩrahunjirie atĩa? Ihinda rĩrarĩ ho rĩ, ũngĩrerirwo ũhoithie, ũngĩrahoithirie atĩa? Mahinda marĩa mahĩtũkĩte rĩ, nahauga thutha rĩ, ũngĩrerirwo warie kiugo kĩa Ngai rĩ, to gũkorwo hinda ũngĩrahotire kũgĩa na scripture ĩmwe ũngĩrũgamia mbere ya Ngai. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, ũngĩrwo ũrathe rĩngĩ rĩ, we no ũrathe. Ũngĩrwo hoere arwaru rĩ, nĩ ũkũmahoera. Ũngĩrwo ũhunjie kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ ũkũhunjia. Ũngĩrwo warie mũgambo wa Ngai rĩ, nĩ ũkũigua na nĩ ũkũũthikĩrĩria. Ũguo kũrĩ ũndũ twĩrĩtwo, kũrĩ ũndũ tũiguĩte, na harĩ handũ tũkinyĩte, ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo Johana akĩrwo thiĩ ũrathe rĩngĩ, nerwo athiĩ arathe rĩngĩ, ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ arĩire kĩrĩa erĩtwo nĩ Ngai arĩe, nĩ anyuithirio kĩrĩa erĩtwo nĩ Ngai anyue, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na ithuĩ rĩu nĩ kũratha tũkũratha rĩngĩ, na tũkũratha maũndũ marĩa mothe makoniĩ iruka nyingĩ, na ndũrĩrĩ nyingĩ, na mĩario mĩingĩ, ona athamaki aingĩ. Nĩ njũĩ wĩ hau, na ũngĩrwo rathe rĩngĩ nĩ ũkũratha rĩngĩ. Ũngĩrwo hunjie rĩu nĩ ũkũhunjia. Ũngĩrwo warie kiugo kĩa Ngai ndũngiuga oi, niĩ nĩ ndĩraigua guoya. Aca, rĩu nĩ kumĩra, tondũ rĩrĩ harĩ kĩrĩa ũrĩte,
na harĩ kĩrĩa ũmeretie. Na gĩkĩ ũmeretie rĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo kĩrarũrĩra nda yaku, ũkaigua no ũkĩrutire na nja nĩgetha hinya wa Ngai wonekane ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ nderwo connection nĩ yoka wega, na tondũ nĩ tũkwĩharĩrĩirie mũno ũhoro wa Pastor Grace Roman kuma kũrĩa Austria, reke twambe tũmũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha atwarĩrie kana atwĩre ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ wake, na tũigue nĩkĩ kĩramũrũrĩra, nĩkĩ gĩkĩ amerietie kĩramũrũrĩra, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo karibu sana Pastor Grace Roman, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hello. Hello, praise the Lord. Praise the Lord. Siwaski. Bishop. Nansikia. Okay. Okay. Yeah. Nikusikia. Okay. Praise the Lord. Church of Christ. Jina langu Grace Njeri Loman. Hizo majina zangu kamili. Na namshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa ajili amenilinda, ameniongoza na ameniokoa na akani redeem na damu ya Yesu Kristo. Our Lord's Prayer. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu siku, tusamehe makosa kama sisi tunavyosamehe na wale waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na utukufu sasa na hata milele. Amina. Thank you, Holy Father. We are gathered here today. Thank you for gathering your children from all over the world. We thank you and glorify your name. We are asking you, Holy Spirit, as one family today, to open our eyes, to open our ears, give us an understanding ear and an comprehending mind, Jehovah, so that we can listen to the word of God, what the Spirit is in us today. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, amen. Leo nasoma katika kitabu cha Yohana 3 mlango wa 16. Natumai kila mtu anaijua. It's a very common passage in the Bible. Yote tunakumbuka nikiwa mdogo sana nikienda Sunday school. Hiyo ndio tulikuwa tunaimba njiani. Ntasoma. Ngai todo wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndagakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Soma kwa Kiswahili. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linasema that Yesu Kristo alikuja kutuokoa kwa sababu, na siku nyingi nikiambia mtu Yesu
niambia Grace, huyu Yesu anasema anakupenda, huyu Mungu anasema anakupenda, anatupenda, yuko wapi? Kama God so loved the world, why are we having so many problems in the world? Why are we having so much poverty in the world? Why are we having so much hatred in the world? Why are we having so much loneliness? Kwa nini kuna magonjwa? Grace, kama huyu Mungu anatupenda. Kwa nini kuna violence? Watu wanapigana kila siku na mchana. Kwa nini kuna tension? COVID hapa, COVID pale, magonjwa huku. Kwa nini yote iko? Why are people committing suicide? Every day and night people are committing suicide. Huyu Mungu yuko wapi? Kwa nini huyu Mungu atuokoe kama anatupenda? But naambia neno la Mungu linasema ukweli ni kwamba Mungu anatupenda ndio, na Mungu hajatuacha. Lakini sisi binadamu ndo tumemwacha Mungu. Tumemwacha Mungu kabisa. Kwa ajili kitabu ninafungua kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, which is Deuteronomy. Deuteronomy sorry. Tukifungua kitabu cha Kumbukumbu la Sheria, mlango wa 8 ama mlango wa 7, ya mlango wa 7:12, tunaona God has given us so much blessings. Has given so much blessings, na ametupatia ametuambia ati atatupatia kila kitu duniani. Inakuwa sisi tu wenyewe tuweze kumwamini Mungu. Obedience ndio Mungu aweze kutupatia kila kitu. Kama inasema, nitasoma, mkisikiliza maagizo haya na kuyashika hata kuyatenda, Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atashika agano lake nanyi na atawaonyesheni fadhili kama alivyowaahidi baba zenu. Atawapenda na kuwabariki. Nanyi mtaongezeka na kuwa na turudie 13. Atawapenda na kuwabariki. Nanyi mtaongezeka na kuwa na wazawa wengi. Atayabariki mashamba yenu ili mpate nafaka, divai na mafuta. Atawabariki kwa kuwapeni ng'ombe na kondoo wengi katika nchi aliyowaahidi babu zenu kuwa atawapeni nyinyi. Mtabarikiwa kuliko watu wengine wote ulimwenguni. Miongoni mwenu hakutakuwa na mwanamume wala mwanamke tasa. Mwenyezi Mungu ataondoleni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa yoyote wapata huko Misri. So hiyo yote ni Mungu anatupromise. Anasema tukitii sheria yake alitupatia, basi atatupatia baraka nyingi. So tukianza kusema ati na tukikataa kumtii Mungu, basi atatupiga kabisa, kama atatupiga na hizo magonjwa tofauti, kama vile imeandikwa kwa kitabu ya Deuteronomy bado, Deuteronomy 28, bado pia anatupatia blessings if we obey his name. Anasema, if you obey the Lord your God and faithfully keep all his commandments that I'm giving you today, he will make you greater than any other nation on earth. Obey the Lord your God
and all these blessings will be yours. Lakini tukikataa kuobey, anasema Mwenyezi Mungu atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote muangamie kabisa katika nchi ambayo mnaenda kuimiliki. Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa kifua kikuu, homa, majipu, joto kali, ukame, dhoruba na ukungu. Mambo hayo yatawaandama mpaka muangamie. Bingu zitakauka kama shamba nyeusi bila mvua, na nchi itakuwa kama chuma. Mwenyezi Mungu ataifanya vumbi na mchanga kuwa mvua yenu. Vumbi itawanyeshea mpaka mmeangamizwa. That's why people ask, okay, do you believe in God? Yes, we believe in God because Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu alituumba sisi binadamu. He's our creator. Aliumba kila kitu. Kwa pumzi yake aliumba mwanadamu. Aliumba kila nchi. Akaumba night and days. So God is our creator and he is a powerful God. Also, God is a spirit. God is everywhere. God is everywhere, and that's why wewe uko Kenya, mimi niko Austria, wengine wako UK, wengine wako America, because God is a spirit. He's omnipresent. He's everywhere. Na anatushikanisha sisi wote, ndiposa tumekaa hapa chini kwa ajili God is a spirit. God is unchanging God. Mungu abadiliki. Yeye ni Mungu leo, kesho na kesho kutwa na hata milele. Mungu ni Mungu na abadiliki. Na above all, Mungu anatupenda. Anatupenda, and that's why tunasoma kwa hiyo kitabu cha Johana 3:16 that Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Hata Mungu, hakuna mtu anayeweza kunamba the hair on our heads. Ni Mungu tu anaweza. Kwa sababu yeye ndiye Mungu anatupenda. He knows everything about us. He knows everything about me. He knows everything about you. Nje na ndani, kwa sababu anatupenda. Nothing compares to God's love. His love is so great. Nothing compares to it. Na that's why anasema kwa kitabu cha Isaiah ati tukimwaccept, tukimwendea at a level, in case tuko na problem, at a level all the valleys. At a level everything for us. At a smash even bronze doors for us, kwa sababu anatupenda. So tukae ndani ya Yesu Kristo. But also, God is a judgment God. In Acts 17:31 inasema, he has appointed a day of judgment. Ati God atatujudge. Tusipo obey Kenya anasema, hiyo siku ya mwisho atatujudge. Hata kitabu cha Matthew 24:36 inasema, no one knows the day or hour, not even the angels in heaven, the son, nor the Son, but only the Father. Ni yeye peke yake anajua hiyo siku, na ni yeye peke yake atatujudge that day. Kitabu cha Psalms 50 mstari wa 4 unasema, he summons the heavens above and the earth that he may judge his people. So ni tujiulize, do we want to be among those people who go to hell
ama to accept Yesu saa hizi, to accept Jesus Christ na tuende heaven na to have eternal life, vile Mungu ametuambia kwa John 16. Ati kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Who wishes to have that eternal life? Bible kitabu ya Mungu inatuambia God created human race so that we can choose to love him in return. Hakutuumba tumdisobey. Hakumuumba tufanye maneno enye Mungu mwenyewe hataki. Alituumba ili tukamilishe his purpose on earth. Alituumba ndio sisi tumpende na tufuate sheria zake. Aliumba Adam na Eve, akawapa shamba la Edeni, akawaambia mkule kila kitu lakini hii matunda msikule. Aliwapa choice. Mungu hupatia mtu choice. Na Mungu ana test mtu. Akamwambia kula hii, na wapatia kila kitu duniani. Lakini kuna test. So Adam na Eve waliambiwa kuna test. If you eat, you'll break the law. If you eat, you'll suffer. If you eat, you're going to die. And they did it. Shetani waliwadanganya na wakakula. That's why today we suffer. And that's why we are asking, why are there so many things happening in the world? Kuna dhambi nyingi sana. Kuna wivu imetuzunguka kila mahali, si kazini, si majirani, si marafiki. Wivu imejaa duniani. Crimes imejaa kila siku. Kipanda matatu, unaogopa, utahijackiwa. Kienda na gari yako unaogopa itahijakiwa. Why? We have so many lies in this world. Kuna vitu mingi sana. And kila mtu unaona anafanya nini? Kuna hata wars, kuna crimes, kuna fraud. Najiuliza, kwa nini kuna hospitali? Why do we have hospitals? For what? If God so loved the world. Kuna jails. Kuna bar kila kona nowadays. Kila kona ukienda kuna bar. Manyumba zetu tunazieka, tunazifunga kabisa madirisha. Tunazifunga na waya. Kuna police forces everywhere. Why? Why is this like this? God loved the world. Why is all this happening? People are busy looking for technologies. Political forces go everywhere. Kila mtu anakimbilia technologies. Science. Nadhani itatusaidia. Why? Why all this? Because there's a disease in this world. There's a big disease. And that is sin. Dhambi. That's why tunapata kila kitu duniani. Lakini Mungu anasema problems zenyu ziko kwa, it's only in your heart. It's only in your heart. Follow God. Because Romans 6 says, for the wages of sin is death. Ukitenda dhambi utakufa. Kwa nini tutende dhambi tukufe, tuone ufalme wa mbinguni? Tunatenda dhambi kila siku. Na hii dhambi, tunacommit this dhambi kila siku. Na all this dhambi inatutawanya from God. This dhambi come between us and God.
ina come between us and happiness that God has given us so freely. Ina come between us and joy. Ina come between us and peace. Ina come between us. Now all these things that God has given us freely. All the fruit of the Holy Spirit ina come between us. All these things separate us from God. Lakini bado Mungu anatupenda. Bado Mungu anatupenda. Mungu anasema, nifuate. Don't disobey me. Nifuate, then you'll see the eternal life. But tukifanya dhambi kila siku, penalty ya dhambi is death. Mungu alikaa akatuangalia, akatupenda sana. Akadecide kukuwa binadamu. Mungu alituma Yesu Kristo akuje duniani, akufe kwa ajili ya sisi. Mungu akachange akakuwa binadamu ndio sisi tuweze kuamini. Akakuja tu only for one purpose. Only for one purpose. To save me and to save you. And to save the world. So that you and I can have eternal life. Na Yesu, he's the only man who was born just for the purpose of dying. Can you imagine that? Just for the purpose of dying. Dying for me and for you. So that we can have eternal life. That's a big love. That's an amazing love. Akakufa msalabani kwa sababu alitupenda. Jesus became guilty of our sins on the cross because he loves us. Jesus became guilty of our adultery, of our envy, of our jealousness, of our killings, of our fighting, of murderers every day. Akaibeba yote msalabani. Can you think about it? Think of it. He took our sins. He died for us because he loves us. And what do we have to do? Ni nini utampatia Mungu back? Repent. Repent our sins. All the prophets in the Old Testament, they were singing, repent, repent, repent. The first sermon of Jesus Christ on this earth, it was repent. What does repent mean? Repent means confess. Confess our sins to God. How do we confess? Say, Baba, mimi ni mwenye dhambi. Nakuja mbele zako nisamehe dhambi zangu zote. You talk to God. Na ukishaomba, turn all away from sins and willing to let God have his way in you, in your life. Hata Mungu akikuangalia akiwa juu mbinguni, hataona dhambi tena na atakusamehe dhambi zako zote. We just need to go to God and ask God forgive us. Forgive our sins. Tuombe. Mwenyezi Mungu, niko mbele zako usiku wa leo Jehova. Na kushukuru Mwenyezi Mungu na kuinua kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa maana fadhili zako zadumu milele. Na shukuru kwa maana wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ndiye utendaye makuu ya ajabu, Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu kwa hekima zako Jehova.
Wewe ndio ulitengeneza nchi juu ya vilindi vya maji. Wewe ndio uliyeumba jua, ukaumba mwezi, ukaumba nyota. Na ukasema jua iwake mchana, mwezi na nyota iwake itwale usiku. Wewe ndio uliyewaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Uliyewaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Ukaondoa wana wa Israeli kutoka Misri. Jehova, kwa mikono yako iliyo na nguvu ukatawanya bahari ya Shamu ikawa mbili, na wana wa Israeli wakapata kupita. Jehova ni asanti, fadhili zako ni za milele. Jehova, wewe ndio uliua wafalme. Jehova, wewe ndio umefanya yote, na kushukuru na kuinua jina lako. Jehova, ukapitisha wana wa Israeli humo ndani ya maji, lakini humo ndani ya maji ukamuua Farao na jeshi lake, kwa ajili wewe ndio mkuu. Na kushukuru Jehova na kuinua jina lako. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Jehova, tunakuja mbele zako usiku wa leo Jehova. Tunakuinua kwa ajili wewe ndio ulichukua wana wa Israeli na ukaenda nao ukapita jangwani Jehova. Kwa kuwa wewe ni mkuu Jehova. Ukachukua nchi zao ukawapa wana wa Israeli Jehova. Wewe ndio unatukumbuka wakati wa unyonge wetu Jehova. Unatuokoa katika maadui zetu Jehova. Wewe ndio upae kila kiumbe na ndege chenye uhai ukawapa chakula Jehova. Na kushukuru Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Kwa jina Mungu kama wewe Jehova. Wewe ndio mwanzo, wewe ndio mwisho. Wewe ndio Alfa, wewe ndio Omega Jehova. Hakuna Mungu kama wewe. Na kushukuru Jehova. Na kushukuru kwa ajili hakuna mwingine kama wewe Jehova. Mungu Baba, wewe ni wa maajabu. Wewe ndio utendaye mambo yote Jehova. Katika kitabu cha Acts Jehova, ulimpata Saul akiua watu Jehova. Mungu Baba, ukamfanya akakuwa kipofu na ukamwambia aende kwa hiyo street Jehova, angoje hapo mpaka utamuongelesha. Na Jehova ukamtuma mtumishi wako Ananias, ukamwambia aende. Aende na amwekelee mkono na ataona tena. Jehova, wewe ndio utandaye yote. Hii yote ni yako. Hii yote ni maajabu yako Jehova. Ni asanti Mungu Baba. Ni asanti Mungu Mwenyezi. Naomba utusamee makosa yetu Jehova. Chochote tumekufanya elistahili machoni pako, tunaomba msamaha Jehova. Tusamee Jehova. Tukisema hatujatenda dhambi tutakuwa tunajidanganya na ukweli wako tu. Asante Jehova. Tusamee makosa yetu. Usigeuze uso wako kutoka kwetu Jehova. Usitutolee Jehova Holy Spirit ndani yetu Mungu Baba. Tusamehe dhambi zetu. Tumekosa, tumekudisobey Jehova, lakini bado Mungu unatupenda. Ni asante Jehova. Asante hata kwa hii altar Jehova ya Theophilus. Mungu Baba, kwenye kila mtu amekaa na anasikia hii neno lako takatifu Jehova. Hizo nyumba zote Jehova ameishi ako saizi ni altar yako Jehova. Ndiposa tunaita Mungu Baba utusamehe dhambi zetu. Na hizo altar kwenye mtu amekaa Jehova upate kuiosha na damu yako takatifu. Jehova, tunakuita Holy Spirit, ingia kwa hizi nyumba zetu Jehova. Tumekosea Mungu, ingia ndani. Twakuomba Jehova tusaidie kuuproot everything that is not haikutukusu Mungu Baba. Everything that haistahili machoni pako, tunasema Holy Spirit tunakuomba tungolee. Tunangoa yote Jehova. Tunaingia kwa bedroom za watoto, tunangoa chochote kustahili machoni pako. Every
clothes, every t-shirt imeandikwa mambo za shetani. Jehova, tunang'oa. Holy Spirit, tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Naingia kwa bedrooms zetu Jehova, yote haikustahili machoni pako Jehova, tunaomba utung'olee Jehova. Tung'olee pornographies, tung'olee masturbations in our rooms, tung'olee movies zenye haistahili kwa nyumba zetu Jehova, kwa ajili nyumba zetu ni altar yako Jehova. Tukiingia hata sitting room tunatoa yote, tunang'oa kabisa, tunang'oa yote ya mwovu shetani. Idols zote zenye zimewekwa kwa nyumba zote, sanamu zote tunang'oa katika jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, help us. We cover our home with the blood of Jesus Christ. Thank you, God. Tunapanda mbegu ya uzima Jehova. Tunapanda mbegu ya peace in our homes. Tunapanda grace in our home. Tunapanda favors in our home. Tunapanda protection and everything ya kumtukuza Mungu Jehova. In the name of Jesus Christ. We declare our houses are marked by the blood of Jesus Christ. Our homes are marked by the blood of Jesus Christ. In Jesus Christ, I pray and believe. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tuhayo rwimbo. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mikana, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake Rũcia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai-inĩ ũkanyona.
tukayũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Grace. Ndaria ũtugi waku Ngai igũrũ rĩa mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ona ũru wothe wa saitani. We Ngai ũhotanagĩra andũ aku mũhotanĩre no mũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaigua hinya na ũnene waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twa feel presence yaku kuma kiugo-inĩ kĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kanua-inĩ gake. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ kĩu nĩ kĩameretie kĩna ũritũ mũnene na ũrutani mũnene umanĩte na kũrĩ we. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ ngĩmeta ndungata makoragwo me ndungata. Ti-itherũ ngĩmeta arutani makoragwo marĩ arutani. Ngĩmeta athĩnjĩri makoragwo marĩ athĩnjĩri. Ngĩmeta ahunjia makoragwo marĩ ahunjia. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndũkareke saitani aingĩrĩre wĩra ũyũ. Tũteithie tũnyitane tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ Ngai. Ndahitha ciana cia Pastor Grace, Amelie na Leon moko-inĩ maku. Ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamahitha harĩ we Ngai. Wĩra wa moko make reke ũtuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ wake ona kũrĩ wĩra-inĩ waku. Thayũ nĩguo ndaria. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ndĩragĩa na hinya na ngagĩa na ũmĩrĩru tondũ nĩ ndĩrona ndirutĩte wĩra wa tũhũ. Nĩ wakenire Ngai kĩgongona kĩa ma rĩrĩa arutwo mambĩrĩirie kumagara makĩambĩrĩria gũthiĩ kũruta ndaimono makahũndũka makenete. Macoka magũrũ-inĩ maku nĩ kũmarũnga wamarũngaga. Ũkamera tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ndĩraigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ngaigua gũkwambararia mũno Mwathani. No kwĩrirĩria gwitũ nĩ marĩtwa maitũ maandĩkwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ arutwo nĩ matigaga gũtuĩka arutwo magatuĩka atũmwo. Ndũmĩra andũ aya ituri ciothe cia thĩ, kona inya ciothe cia thĩ nĩ tondũ wa wĩra waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũharĩrĩrie meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twambararia rĩtwa rĩaku na tũigane itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku marĩithie no mamenyerere. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno. Nĩ ndakena mũno Grace Roman nĩ tondũ wa ũrutani wa thĩiniĩ mũno na wĩna roho mũtheru. Kiugo kĩna roho mũtheru nĩ kĩmenyekaga, nĩ gĩtaũkĩkaga, andũ othe nĩ mahoreraga mathikĩrĩrie ũrĩa roho wa Ngai aroiga. Na
Jesu Kristo aikaraga na arutwo ake na akamatwara keheri-inĩ, akamaruta, akamathomithia na akamatũma na magathiĩ. Ona nĩmokaga na riboti, tũkoririe andũ mararuta ndaimono na rĩtwa rĩaku. Jesu witũ akamera, andũ maratũgweta matitũthũire, warĩ o ũrutani. Ngai witũ amũteithie mũno na amũhotanĩre. Ngai akũrathime mũno mũno Grace Roman, nĩ tondũ nĩ waharũrũkia wega na ũtugi wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mĩciĩ-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ, na nĩ watwĩkĩra hinya atĩ Ngai tu no atwendete thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Ona kĩrĩndĩ kĩa tũnyarira na ciũria, ona tuorio ciũria nditũ nĩ athamaki na itonga, atĩ Ngai no atwendete, na nĩkĩo arutire igongona rĩa mũriũ. Na gũtirĩ, nĩ ndaigua kiugo kĩritũ mũno, kiugo itarĩ ndeciria wega ũhoro wakĩo, no nĩ ndagĩtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ atĩ Jesu nĩwe wokire apapacĩtwo akue nĩ tondũ wa mũndũ, ũguo inĩte igũrũ oke akue. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai akũririkane hamwe na ciana ciaku, na Ngai akũririkane mũno ũtungata-inĩ ũyũ, no thiĩ na mbere na kũhunjia Ngai, na mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Ngũcoka mwena ũrĩa wa Grace Roman, nigetha tondũ kwao nĩ gũkũ Eldoret na haha ya Mũmbi, ageithie andũ mũciĩ, akĩgeithie nginya mamu wao, brothers ciake, na ririkane ageithie sister yake. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndamwĩtĩirie ngeithi nigetha tũcoke tũthiĩ na mbere, na nĩ ndaigua ndanyiha mũno, na nĩ mũratũma nyihe mũno, na ngetigĩra Ngai mũno, tondũ ndĩrona kĩndũ kĩega ta mwarimũ agĩthomithia ciana ikahĩtũka ciothe kĩrathi. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Mwana wa kũũra wa kũgwa kĩgerio no mwana wa gwĩte, mwana wa inegene kĩrathi, mwana wa kũrũgama ndirica-inĩ, mwana wa kũingĩra akiumaga, ũcio nĩwe mwana ũrĩa ũngĩgwa kĩgeranio. Na tondũ Ngai nĩ gũtwĩta atwĩtĩte, no nyende korwo no understand ruo rũrĩa ngoragwo naruo rwa wĩra wa Ngai, thĩna ũrĩa ngoragwo naguo, no ũhũthĩrie wĩra ũyũ na njĩra tu o ya gwathĩkĩra Ngai na kwandĩka maũndũ marĩa tũraria. Rũciũ nĩwe ũgakorwo wĩ ha platform-inĩ, na nĩ ndĩrakena nĩ inyuĩ, ndĩramwĩrire mũrelax, ndũgakorwo na ihenya tondũ gũkũ nĩ mũciĩ, ndũgakorwo na wasiwasi, guũria ibuku rĩaku kahora, nĩ ngũhete time enough, ona kaba tuongerere mathaa, gũtirĩ mũndũ ũranjũria. Pangi nĩ inyuĩ mũrĩhaga, Safaricom nĩ inyuĩ mũrĩhaga, aruti a wĩra nĩ inyuĩ mũrĩhaga, ũguo rĩ ona ni no mũheaga tũmaĩ. Ũguo tũtigũkorwo na ihenya na tũtigũkorwo na haraka cia gũthiĩ kũ. Ũkaguria ibuku rĩaku kahora ũtegwĩtigĩra, na ndĩrakwĩrire ndũkaigue thĩna kũhũthĩra gĩthweri, kũhũthĩra gĩthũngũ, na ũngĩkorwo wĩ witũ na nĩ ũĩ kĩbaranja na kĩ Dutch, nĩ kũrĩ kĩ UK na kĩ America, ndũkaigue thĩna. Kũrĩ ngoro igĩrĩ Ngai egũkwĩhokera, kũrĩ ngoro ĩmwe Ngai egũkwĩhokera, nawe ũgacoka ũgagĩtũtaũrĩra, na wakorwo nĩ kũrĩ kĩ Ireland rĩ, warie kĩ Ireland, ndikĩũĩ lugha icio cia nakũu. Ũguo karibu sana Pastor Grace, nĩgetha ũgeithie andũ na ũrĩkũ. Yeah, na wasalimu tena wote katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kumsalimu my mom. Mom, najua unaniona saizi kwa TV, na kusalimu katika jina la Kristo. My niece anaishi na my mom Rachel na watoto wako, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Na I'm very sure my sister Mary mnaoch pia ukiwa pale Nakuru, na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, wewe na bwana wako na watoto, na Mungu awabariki. Na salimu pia my sister Milka ukiwa pale UK na watoto wako, Mungu awabariki na awape nguvu. And I love you all in Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki sana, na Ngai agwĩkĩre maũndũ mega motugi, na Ngai atwarane hamwe nawe, na Ngai aririkane family yanyu yothe, na ũndũ wothe mũragerera thĩinĩ waguo as a family, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ,
na ũrĩa ũtungatĩtwo nĩ your sister nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũrutagĩra kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre, na Ngai witũ ndakamũtige ũguo moko matheri. Ngai atwarane hamwe na wĩra wa moko manyu, Ngai atwarane hamwe na ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu na family yanyu. Ngai amĩririkane, Ngai aririkane your mom. Nĩ njũĩ atũrĩte atekũigua wega, no nĩ njũĩ rĩu nĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mũmomori rwa Reverend Rachel, nigetha Ngai atũmomorere guoya, atũmomorere iherithia, nigetha rũciũ rĩ ngorwo na andũ ta 10. Ndĩna andũ 9 tu arĩa mandĩkithĩtie mĩthenya ĩrĩa marenda, no ndũkaigue thĩna kũnjĩra. Niĩ ndĩrerirĩria mũthenya mũna tondũ ndĩ ofu, tondũ mũthenya ũrĩa wĩ ofu rĩ nĩguo ũtegũkorwo na stress cia wĩra, nĩguo ũtegũkorwo na maũndũ maingĩ. Ũkũheo Ngai tu ndagĩka 40 kana 30 nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. No kĩhunjie tiga kũinaina, ndũkae kũpanic, ndũkae kũpanic. Drive slowly, don't panic. Ndũkaigue wĩna stress, wĩ mũciĩ, wĩ gwaku, wĩ harĩa hagĩrĩire, wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ũkaguũria kĩrĩkanĩro. Ũguo kuonaga Grace Roman agĩka kahora, atarĩ na ihenya, to ena confidence na ũrĩa areka, no ti para ũthi kahora, ũgũtarĩria wega, kiugo gĩkũgĩa na flow, gĩkĩgĩa na presence ya Ngai, na nginya onawe ũkorwo waigua nĩ waiganĩra na nĩ wa deliver. Ngai akũrathime Pastor Grace, na ũgeithie andũ arĩa mũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Australia, na harĩa ũrathiĩ kũruta wĩra Ngai akũririkane na akũhotanĩre. Haha wambĩrĩria, thiĩ na mbere na wĩra wa Ngai na mwĩkwo o ta ũrĩa mwĩrirĩirie. God bless you. Thank you. Thank you. Bye. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
na kenyarara muno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩambĩragia Ngai nĩonaga nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro ndaririkana nĩkĩ kĩambĩragia kwĩhĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma mũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarerira mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa nĩma nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro ndĩragio nĩkĩ nĩkĩ kĩambĩragia nayo nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ nĩkĩ kĩambĩragia na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga oro-inĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ nĩĩriraga nĩ thengio Ngai nĩũgũraga na thutha gũcokeria ngatho kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia nĩyũragia Ngai nĩũgũraga na thutha nĩyũragia ũmũthĩ kĩũria na ngoro gĩkĩambĩragia nĩkĩ kĩambĩragia kwĩhĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩona ndorũraga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararania mũno ngagacama ũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia mũrori wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro
mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akoragwo atũharĩrĩirie, na ũrĩa Ngai witũ akoragwo akĩenda ũtungata ũyũ ũthiĩ, na ngaigua kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, ngaigua kũiganĩra nĩ tondũ wa maandĩko marĩa twaheo nĩ Pastor Grace Roman. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ndaigua ihoya iritũ mũno rĩa kũhoera thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ nĩ kũrĩ indo tũingĩragia kuo citagocithagia Ngai. Nĩ kũrĩ nguo ciĩkĩragwo nĩ ciana ithondeketwo nĩ ũthamaki wa nduma na icoretwo mabica ma kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Ngai witũ nĩ atwehererie. Mwathani arogocwo. Na ngakena mũno na ngera Ngai nĩ thengio, tondũ wĩra ũyũ gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ndigũtũra ndĩgĩikarĩire. Ihinda no rĩrĩkinya ndĩgĩũkĩrĩrie, no ngĩgĩũkĩrĩria wendi wakwa na kwĩrirĩria gwakwa, nĩ hakagĩa mũndũ ũngĩ ũgagĩikarĩra thutha wa twarĩkia wĩra. Jesu akorwo atakĩgĩrĩte kanitha, kĩgĩe mũndũ ũngĩ ũgagĩikarĩra, mũndũ ũtarĩ ũru ngoro, mũndũ ũtarĩ meciria mathũku, mũndũ wendete andũ othe a Ngai, na mũndũ wĩriragĩria kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩkinyĩre andũ a Ngai, nao magakĩrekanĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ, ũthamaki wa Ngai witũ ũgathiĩ na mbere na gũtherema. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo twambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndũ eritũ, tũgĩũka Kamau, Milka, Gĩtaũ, na rĩu tuma na Grace Roman. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kahatarĩ athuri, andũ a Ngai, arũme Mwathani arogocwo. Na tondũ mwĩkuo-rĩ, mũtikĩrutĩre list ĩno ya atumia mũkĩingĩre thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũmwe, nĩ tondũ no tũkwenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ wega kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Waya gũkorwo haha nĩho ũratesterwo nĩ Mwathani. Ngai akwĩhokere wĩra mũnene mũno, Ngai akwĩhokere kĩgongona kĩnene mũno, na niĩ ndikoragwo na thĩna. Ũngĩtungata ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, Ngai akũhe ona andũ 100,000-rĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai akwĩhokere kĩgongona kĩnene mũno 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 mũno, ona maita 10 ma gĩkĩ gĩa Theophilus-rĩ, niĩ ndikoragwo na ruo ngoro na ndikoragwo na thĩna. Thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ mehia kana mũndũ kwĩhitha. Ũngĩhitha nĩ tũkũrũa, ũngĩhitha nĩ tũkũrorana, ũngĩhitha ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, tondũ Ngai nĩ aguragia nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ, nĩ njũĩ tũtingĩtwarana. No ũngĩkorwo ũtheretie ngoro, ũgatheria meciria, ũkoimĩrania ngoro na Ngai, ndũrĩ na ũhinga, ndũkĩte gũkũ gũthondeka rĩtwa rĩaku, ndũkĩte haha kwaria nĩgetha ũmenyekane, ndũkĩte kũhunjia nĩgetha ũhotherwo, ũgũre itambaya cia nyũmba, cia itĩ cia nyũmba, kana ũkĩgũre kateni cia ndirica, ũkĩte kũmathia mĩoyo, nĩ tũgũtwarana. Mwathani arogocwo mũno. No ũngĩũka na hinda na jenda, no ũrĩeherio, no ũrĩtahĩkwo nĩ kĩgongona. Niĩ ona tini njĩraga mũndũ imathiĩ, nĩ kwĩyeheria mũndũ eyeheragia. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũĩ thiri ya ihoya rĩrĩa hoyaga Ngai mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũtarĩria kĩrathi gĩkĩ, na wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere ngwenda ũkorwo naguo, ndũkeire na ndũkanae kwĩnyarara. Ndũkae kwĩira na ndũkenyarare. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ watho ũrĩa ndaruta kĩrathi. Ndũkanae kwĩira na ndũkenyarare. Ndũkae kwĩmena, ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kuga ndingĩhota tondũ gwitũ gũtiarĩ pastors. Baba ndarĩ pastor, arĩ o chairman tu wa mũnanda, arĩ o chairman tu wa thukuru. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndikwenda kuga kana wa gatatũ kana wa kana, tondũ ndaria maũndũ maingĩ. Ndũkanae kuoha rũrĩmĩ rwaku. We nĩwe wohaga rũrĩmĩ rwaku. Ndũkanae kuoha rũrĩmĩ rwaku ũtungata-inĩ ũyũ tũratungata. Tondũ wohaga rũrĩmĩ rwaku atĩa? Ũruohaga na kũgia meciria maku, ũgĩciria nĩ ngũhota, nĩ ngũtoria,
andũ mekuga atĩa tigana na gĩkĩ kĩrĩ thĩ gĩtirĩ kĩanoga nĩ kwaria na gĩtirĩ kĩanoga nĩ kuuga ndũkae kuoha rũrĩmĩ rwaku tondũ Saitani ategagĩra andũ a Ngai hau agakwenderia guoya agakwĩra nĩma ndũngĩhota kwaria we ona ũtakĩrĩ warũgama mbere ya andũ 10 rĩu ũgũthiĩ kuuga atĩ harĩa ũgũthiĩ gũtondoira ndũkae kwĩoha rũrĩmĩ rwaku regeria rũrĩmĩ rwaku ũrwĩra rũrĩmĩ rwakwa nĩ ngũhota kwarĩrĩria thamaki wa Ngai nĩ ngũhota kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai itarĩ na ũhinga ngoro itarĩ na meciria mathũku njiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ na ũtugi mũingĩ wa Ngai na njiyũrĩtwo nĩ gĩkeno Mwathani arogocwo ũguo ndũkae kuoha rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ rũgendo twambĩrĩirie Mwathani arogocwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndũkae kũgĩa na nganja ndũkae kũgĩa na nganja kĩrathi-inĩ gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ ndũkagĩe na nganja tondũ nĩ ndagũthomithirie ũhoro wa thigari icio cia ndaimono na mũini wa rwĩmbo akiuga mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha haleluya Mwathani roho tũthagathage tũhumbe riri waku roho nĩ agũthagathagĩte na nĩ ũhumbĩtwo riri wĩ thĩinĩ mũno wa Ngai nĩwe ũtaraũtaũkwo ũguo ndũkae kũhũthia ũndũ ona ũrĩkũ na ndũkae kwĩyaga ariũ na arĩ ithe witũ ndũkae kwĩyaga ũndũ ũrĩa ũngĩ spirit of pride nĩ eherie biũ thĩinĩ waku tondũ ndĩngĩiganĩra haha ndĩngĩiganĩra Jesu witũ ti mwĩtĩi Jesu witũ ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro ũcio tũraria ũhoro wake mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũngĩeheria spirit ya mwĩtĩo Ngai nĩ ekuona ha gũikara thĩinĩ waku na rũrĩmĩ rwaku nĩ rĩkũhũtha rũrĩmĩ rwaku nĩ rũkũregera rũrĩmĩ rwa andũ a Ngai kaingĩ rwagaga kũregera nĩ mwĩtĩo ũguo Ngai ũyũ arogũteithia na Ngai ũyũ arokũhotanĩra na akũhe kũnyiha na kaba kwĩnyihia we gũkĩra kũnyihio nĩ Ngai tondũ nĩ mbara ũkwambĩrĩria kũninĩrwo indo ũnyihio ta aibu na handũ honinĩrwo kametha gaka gaku-rĩ handũ honinĩrwo gathimũ gaka gaku-rĩ ndwĩnyihie tene wĩre Ngai niĩ ndĩ wa mũndũ wa mwĩtĩo nĩ ngwenda kwĩnyihia nĩ ngwenda gwĩtaũkwo na kwĩmenya Mwathani arogocwo nyũmba ĩno nĩyo thamaki na ndĩngĩaga watho macio nĩ mawatho no nĩ mawatho ma kĩroho Mwathani arogocwo mũno tondũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu wona weĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ na tiguo mũnene mũno na tiguo mũnyinyi mũno gĩa na confidence na ũrĩa ũreka ũgĩe na confidence na ũrĩa ũreka na mũndũ wĩna confidence rĩ ona agĩteng'era rĩ ndaroraga thutha namba igĩrĩ harĩa rĩ ona ateng'eria kĩharo arĩa mateng'eraga kĩharo kwani mugaga gũteng'era kana kweng'era Kiambu Gĩkũyũ gitũ rĩ no ithuĩ twĩ hakuhĩ na Nairobi sisi tunakaanga kama wazaliwa sawa sawa kwa hivyo ukisikia tunaongea Kikuyu yenye ina twang kidogo unajua ni wazaliwa sawa sawa ndukarore na thutha wanyita kamuti gaku kari ri ndukende kumenya bishop wi haha ndukende kumenya reverend haha ndukende kumenya no ria wi haria na no wi haha concentrate no duria ureka be yourself be persistent na ndukae gucenjia meciria ndukae gutahwo ni maundu maria makurigicĩirie ungikorwo ari wewe uguo niguo Ngai egukuhuthira Bwana asifiwe sana uguo niguo iguru rĩgũkũhũthĩra ũtariĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ mwaigua andũ a Ngai ta njĩra ĩĩ nĩ twaigua na wakwa nĩ waigua uge ameni uguo ndũgakorwo na guoya ndũgakorwo na maũndũ macio mothe ndakũgwetera tondũ nĩmo mangĩgiria nĩmo mangĩkũguoyohia nĩcio thigari iria ingĩkorwo itũmĩtwo kũrĩ we na ndũkoime mahoya-inĩ nĩgetha ikũhĩtithie njĩra Mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai ũngĩtĩĩa kĩgongona nĩ gĩgũtĩaga
ũngĩtĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho nĩ agũtĩaga na maguta macio nĩ magũtĩaga na magakũ-protect. Rũciũ nĩwe ũgaitĩrĩrio maguta na nĩ ũkenda gũtĩĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ niĩ ndĩho rĩ, athĩka. Ndũkae kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra, gerera njĩra iria ciagĩrĩire na kirĩrĩria. Tigai gũkorwo na ihenya, ariũ na arĩa ithe witũ. Tigai gũkorwo na ihenya, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma thĩ ĩno na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No muge tũtithomete andũ a Ngai, na nĩ mwaigua kwĩna kĩndũ kĩmeretio. Nĩ mwetĩkia andũ nĩ mameretie kiugo kĩa Ngai, nĩ mameretie ũtugi wa Ngai. Ũguo nake warĩria ndũrĩrĩ ũkaigua presence ya Ngai nĩ yarekererio. Neyo nĩyo njĩra ya kũmenya kana mũndũ nĩ Ngai-inĩ kana nĩ ahoire ũndũ ũyũ. Ũkaigua yes, ũndũ ũcio nĩ waiganĩra wega, ũndũ ũcio nĩ woka wega, nĩ kiugo ũĩ mũno. Ona wambĩrĩirie gũkĩigua wĩ mũndũ mũnyinyi ũguo twĩrwo nĩ Pastor Grace, no ũraigua haiya, anga ndiaiguĩte ũguo ndĩ natharĩ, anga ndiaiguĩte ũguo ndĩ primary, anga ndiaiguĩte ũguo ndĩ secondary. Tondũ presence ya Ngai nĩ ĩrekereirio, na nĩ wega gũkũranaga hinya wa Ngai. Andũ aingĩ matiũkũranaga, nĩ wega gũkũranaga hinya wa Ngai. Ona rĩngĩ njigua kĩho kaigua tongĩita maithori, na rĩkorwo andũ no mataũkwo hinya ũrĩa warekererio, tondũ kĩgongona kĩ open. No gĩtihingũrĩirwo gay na lesbian, gĩtihingũrĩirwo andũ a masturbation, gĩtihingũrĩirwo andũ arĩa aganu, kĩhingũrĩirwo andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na nĩ wĩ ũmwe. Na waigua ngĩmwĩra nĩ wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, tũtungatanie nawe harĩ ũrĩa Ngai akoragwo arĩtie igũrũ rĩakwa, harĩ ũndũ ũrĩa Ngai akoragwo anyonetie. Ti mĩgambo mĩhũthũ, tondũ rĩrĩ channel ĩno akĩrĩ yakwa, hii channel ni yangu, hii channel ya YouTube ni yangu, sawa sawa, no ndingĩmĩtua ngoro-inĩ yakwa. Nĩ platform, nĩ platform, na ihingũrĩirwo andũ a Ngai tũhunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgoke wĩna meciria ma gũtaha andũ aya, ũramaroria kũ? Aya nĩ andũ a Ngai na nĩ andũ ekindĩrĩku wega. Ndũgoke wĩcirĩtie atĩ haha wahunjia rĩmwe merĩ nĩ ũgwĩtana harambĩ kwanyu kanitha gũkũ, tondũ tũme maũndũ maingĩ. Harĩ ũrahoete ranjĩra reke hunjie, njoke ũrekererie ndĩmete harambĩ yakwa ya kũgũra ngari ya kanitha. Ndĩramwĩra ũcio nĩ ũrimũ ta ũrĩa ũngĩ, na mĩtugo ĩyo ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Andũ a Ngai nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na no tũkũbanga ũhoro wa mathaa maitũ wega, no tũkũbanga ũhoro wa ũrutani witũ wega. Twĩ thĩinĩ wa Revelation chapter 11 na nĩ tũthomete, na Ngai witũ arokũririkana. He handũ ngwendaga kũgweta hani ũhoro wa Sodom and Gomorrah nĩgetha ũthiĩ naguo wĩcirie, na Ngai nĩ egũgũteithia. Tareke tũthome thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 ndagĩka ici itigarĩte 3, twambĩrĩrie harĩ ũguo kamũraini ka mũgwanja na tũthome ga kanana. Na rĩrĩa magakorwo marĩkĩtie kũheana ũira wao, nyamũ ĩrĩa ya kwambata yumĩte irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩ kamonia mbara ĩmahote ĩmorage. Nĩ twathomire hau na ngĩmũririkania rĩrĩ nĩ rĩandĩko rĩmwe rĩa marĩa Johana oigaga nĩonirio nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na akĩonio nyamũ ĩyo ĩringĩtwo iringi rĩa gĩkuũ. O ũyũ Johana nĩ ekuonio rĩngĩ nyamũ ĩno ĩ honu. Bwana asifiwe sana. No netio rĩngĩ nyamũ ĩno ĩ honu, na onio ĩ honu, onio ĩkiuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ yaringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ, nĩ ta kũgonio yagonetio. No rĩrĩ yahona yokĩra, ĩrokĩra gũthũkia ciathĩ cia Ngai, na ciathĩ cia Ngai cikwambĩrĩria gũthũkio bũrũri-inĩ wa Italy, na ikwambĩrĩria gũthũkio thĩinĩ wa Vatican City. Mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua ciathĩ cia Ngai nĩ ikwambĩrĩria gũthũkio.
haya kamũra-inĩ ga kanana nacio ciimba ciao igaikara hau kĩng'aratũ-inĩ kĩrĩa kĩrĩ itũũra rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, rĩrĩa rĩtagwo na kĩroho atĩrĩ Sodomu, na rĩgetwo Misiri, nakuo mwathani wao nokuo mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Haleluya. Ngwendaga ũthiĩ na ũndũ ũcio meciria-inĩ maku, na ndiũĩ kana nĩ ũkuona anja, no wĩ thĩinĩ wa roho ndũngĩhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Matũũra ma waganu nĩ Sodomu na Misiri. Sodomu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, waganu ũrĩa watũmire thĩ ĩng'aũranio. Twacoka thĩinĩ wa ndige gũkũritũhĩria ũhoro, twacoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ waigua Misiri ĩminaga ũhoi wa mĩhianano. Ũguo ũhoi wa mĩhianano nĩguo ũkĩte ũkanyitana. Kĩhiko kĩa arũme na arũme gĩgatherema, kwa arũme kĩa arũme gĩgatherema, ũhoi wa mĩhianano ũgatherema, andũ makehoka indo, Ngai akarakara. Ngai witũ amũrathime. No mũkiuge tũtigĩthomete andũ a Mwathani? Ningĩ no mũndũ mũkwenda kwaga kũhotha wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera rũciũ rũcinĩ twĩ hamwe kuma thaa 11 nginya thaa 1 ya rũcinĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.